Rĩrĩ minista wa kĩgĩna atanyĩtwo gũteng'emania mendekithia ma bajeti ya mwaka wa kĩgĩna 2026-2027 ya ciringi tiririoni 4.82 kũrĩ na maoni matiganĩte ma mũingĩ magĩtetia ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkũgaĩrwo honge citiganĩte. Imwe cia ciũria iria mbeũ njĩthĩ na atongoria maroria nĩ mĩbango ĩrĩa thirikari ĩkũhũthĩra kũmatha kĩgĩna gĩkĩ, kuona gũtirĩ na mĩtaratara ĩtarĩirio wega ĩgiĩ ũngania wa magoti. Andũ arĩa marĩha magoti mationgereirwo, no aruti wĩra arĩa matũrĩte kuo, ana biashara, ahũri a biashara arĩa matũrĩte kuo, no marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio. Bajeti ĩno ĩrorete kuongerera magoti ma indo iria tũrarehe bũrũri-inĩ gũkũ, na magoti mongererwo nĩ kuga indo icio no nginya nake mũrehi wa indo icio ongerere thogora. No ongerera thogora ũcio no ũrĩkinyĩra consumer kana mũndũ ũrĩa ũratũmĩra indo icio. Ona thengia wa thirikari ya Kenya Kwanza gũkorwo ĩkĩrĩire na njĩra nene waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũrĩtio kũgacĩrithia sekta ya ũrĩmi, kuona ĩkuĩte gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa Kenya arĩa mehokagia ũrĩmi. Ũndũ wa mbere ona wathoma mabuku na twarora ũrĩa ĩbangĩtwo, nuthu yayo tũbangĩte gũkorwo tũkĩrĩha mathirĩ. O mũthenya wathoma ngathĩti, thirikari ĩno ndĩrĩ ũndũ ũngĩ yũĩ tiga gũkomba mathirĩ. Kwoguo nĩ tũrona nuthu yathi na mathirĩ, mbeca iria igũtigara gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgwĩka tiga kũrĩha mĩcara. Twarĩha mĩcara tũtigũkorwo na mbeca cia ũthii wa na mbere, cia waki wa bara. Mũndũ wa kawaida ũndũ wa mbere thirikari yagĩrĩire gwĩka nĩ gũ concentrate expenditure yayo kana gũtũmĩra kwayo kwa mbeca kũrĩa arĩmi kana arĩmi mangĩamba gũteithĩka mũno, nĩgetha mongerere maciaro mao ma mĩgũnda. Marĩkia gwĩka ũguo macoke matwakĩre iganda cia gwĩka manufacturing kana kuongerera value ya indo iria tũrĩmaga. Andũ ethĩ arĩa makuĩte namba nene ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ marauga mathiĩte ona mbere na kunwo moko makĩria na magoti ma biacara nini iria maraiga. No mũhaka thirikari put down their foot, igerie keep those youth busy. I don't know how. No hĩndĩ ya Uhuru nĩ kwarĩ kazi mtaani, na kazi mtaani ĩyo nĩ yahotaga gũ keep youth busy na makona tũbeca tũnini twa kwĩkũria. Ĩyo nĩ yakĩninirwo nĩ thirikari ĩno, na maũndũ maingĩ marĩ kuo no ngĩkĩrora SHA ĩyo ĩkuo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kwarĩ Edu Afya yateithagĩrĩria ũhoro wa kũrĩhĩra ciana menda matibabu. Gũkĩrĩ ũguo ungumania nĩguo mũhĩnga mũnene wa ũthii wa na mbere, oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩri mũkĩrũku wa mbeca kũrĩ honge citiganĩte cia thirikari. Mbeca iria thirikari ĩhũthĩraga o mũthenya, mbeca icio rĩ citibatiĩ gũkorwo atĩ cirarutwo mathirĩ-inĩ, cibatiĩ gũkorwo cirageneratwo nĩ country, nĩ bũrũri. No mbeca icio rĩ tũtiraciongania na tũtirĩ nacio, koguo tũrathiĩ ona mbere tũkĩhoyaga marũni marĩa ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũgacoka kũrĩha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.